Mwathani arogocwo kanitha reke turugame na iguru nigetha tuambiririe service itu na rwimbo rwa namba 28 gwatiai matawa manyu. Norwathira rwimbo Bwana asifiwe. Hii ndaigua ta rutana rurikia ruothe kana rwanyihire ifungo kuma aba 28. Haya tugithii na mbere thiini wa ibuku ya thara karatathi namba 2 ndugu ciakwa inyuĩ nyenda muno thiini wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkorwo handũ aingĩ ati twimenyagĩre mehia maitũ na maganu maingĩ tũmombũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. Nĩ wega tũmombũrage na ngoro horeru cinyitanĩingĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtigi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ tũnyite hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire tuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ. Nĩ ũndũ ũcio na maroho maitũ, nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuige na mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, tũikaire thĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ithuĩ hia nyamarĩku Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake itikĩra gũtũma atĩ ihoya rĩa mwathani karatathi namba 4. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraĩ iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, ithe witũ warogocwo na mũriũ na roho mũtheru. Tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere.
Mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova, na nĩhokĩte mũrũ wa ndũri ũrĩa ũrarĩ na thirĩ wake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri ĩtarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno, na thutha ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, ũrĩa yaihũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agĩcitĩrĩre maguta. Na gũkinya atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩtiga kuura. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ waku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ twĩne rwĩmbo rwa namba 72. Ngai wakwa nĩ ngega mũno, nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa kerĩ. Ngai wakwa Oh
Mwathani arogocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Timotheo wa kerĩ kwanjĩrĩria wa kerĩ Timotheo wa kerĩ 1 kwanjĩrĩria 8 kinya 18. Timotheo wa kerĩ 1 kwambĩrĩria 8 kinya 18. Na nĩ ngũthoma. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ndũkanaconoke ũkiumbũra ũhoro wa Mwathani witũ, kana ũconoke nĩ ũndũ wakwa niĩ njohetwo nĩ ũndũ wake. No rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũnyariranĩrio na niĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega kũringana na ũrĩa ũheagwo hinya nĩ Ngai. Nĩwe watũhonokirie na agĩtwĩta na gwĩtana kũrĩa gũtheru etanaga nakuo. Nĩ tondũ wa ciĩko ciitũ iria twĩkaga, no tondũ wa ũrĩa atanyĩte gwĩka we mwene, na tondũ wa wega wake-rĩ, ũrĩa atũheire thĩinĩ wa Kristo Jesũ mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Naguo rĩu nĩũguũranĩirio nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo okire akĩoneka, o we waninire gĩkuũ, agĩgĩtũma muoyo ona ũhoro wa kwaga kũbutha cianĩkwo ũtheri-inĩ wa andũ na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. O ũcio niĩ ndatuirwo mũhunjia na mũtũmwo ona mũrutani waguo. Nĩkĩo ndũire nyamarĩkĩte ũguo, ĩndĩ ndiconokaga nĩ ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ, na ngamenya wega atĩ nĩwe ũngĩhota kũmenyerera wega ũndũ ũrĩa ndahĩthirie kũrĩ we kinya o rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya. Rũmagiai wega mohoro marĩa magĩrĩirwo monanagĩrio o mbere, o marĩa waiguire na niĩ nĩ wĩtĩkio na wendani, o iria irĩ thĩinĩ wa Kristo. Menyagĩrĩrai wega ũndũ ũrĩa mwega waiguirwo kũrĩ we, ũramatage ũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ witũ. Rĩu-rĩ, nĩũĩ ũndũ ũyũ, atĩ andũ arĩa othe marĩ Asia nĩmandiganĩirie, nao amwe nĩ a Fugelo na Herimogeno. Mwathani aroiguĩra andũ a nyũmba ya Onesiforo tha, nĩ ũndũ ananyamarũra kaingĩ. Ningĩ ndaconokaga nĩ ũndũ ũrĩa ndarĩ muohe na mĩnyororo. No rĩrĩ, okĩte Roma nĩanduĩririe na kĩo o nginya akĩnyona. Mwathani aroĩtĩkĩra akũiguĩre tha nĩ Mwathani o mũthenya ũcio wakinya. Na rĩrĩ, nĩũĩ wega mũno ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa andungatagĩra namo kũrĩ Aefeso. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, tũrũgame na igũrũ. Ndihota gũconoka atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda kũmuona harĩ andũ othe. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Menya Jesũ nowe wahota kũnimĩra na kũngenia.
tũnyitanĩre hamwe na Kristiano a thĩ yothe kumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtagathĩra. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩ tũhoye Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani irathima athani aitũ. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũka. Ithe witũ wa igũrũ, mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, okire kũmunya wĩra wothe wa Shaitani gũkũ thĩ. Tũhotithie na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũruta wĩra hamwe na mũhonokia witũ. Tũmunye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri, na tũciare matunda ma ũthingu, nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ na mĩarĩrie itũ, nĩ ũndũ wa ũgooci wa mũhonokia witũ Jesu Kristo ũrĩa mũthingu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnyitanĩre thara ĩyo ya kerĩ, tũhoe Ngai atũhe thayũ twĩ ngwatanĩro. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone mũũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgĩtĩre ithuĩ ndungata ciaku, ĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ wothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thara ya gatatũ tũhoe twĩ hamwe, Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũhe kwaya itũ nĩgetha mainire Mwathani rwĩmbo, na marĩkia kũina rwĩmbo praise and worship, moke nĩgetha matũtwarithie gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na marĩkĩrĩria Sara arĩtũtwara mbere ya Ngai na mahoya.
Mwathani agocwo kanitha turugame ituinire Mwathani. Tuhurira Mwathani. Nekiama origeiro ne Mwathani nekiama. Hallelujah. Nekiama origeiro ne Mwathani nekiama. Hallelujah. Nekiama origeiro Kone tario do akawaida rere kuona porodi wena thayo irikana ne kore makare sokia gadona uga nekiama
gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgacina gũcokerera nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo mbona ũgacina gũcokerera ũgacina gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgacina gũcokerera nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo mbona ũgacina gũcokerera mbona ũgacina gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgacina gũcokerera nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani gũtiarĩ ake rĩ Ngai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria igũkahana bĩaku igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake akwenda ekaira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtiarĩ ake rĩ Ngai wakwa niĩ ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire nawe hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hingũra kanua gaku rũcinĩ wega wĩre Ngai nĩ wega ũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ũcokerie ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe hinya wa gũka gĩa gwĩtĩkĩra gũkira wĩ mbere ya Ngai wĩre nĩ wega thank you Jesus tũgũcokeria ngatho na twaiga nĩ wega thengio nĩ tondũ wa bũrũri ũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mbura ũcokie hoere arĩa maratwarwo nĩ mbura nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ wĩhokeku thengio Jehova nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thengio nĩ tondũ wĩ mwega gũtirĩ ũkĩhana tawe kuma no gũcira ũgũcokerera hallelujah thank you Jesus niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo
tondu wi mwega mwana gocira ucokera gutiri ungihana tawe Ngai tukire gukwira ni tukwendete tukire gukwira wi mwega tukire gukwira ni tukenagio ni we Ngai amukira goci kuma ngoro-ini citu Jehova. Thank you my Father, we worship you and we adore your holy name. Holy Karabashai, thank you my Father. Twagucokeria ngatho na twaiga ni wega tutingihota mwathani gugucokeria ngatho no tukwirie ni tukwendete Ngai amukira kuma na goci kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro citu. Hallelujah. Holy Babashai, we thank you, we worship you and we adore your holy name my Father. Thank you Jehovah. Nitwagutia Jehova, nitwaiga gutiri ukihana tawe. Rucini ruru twakira ki mbere yaku muthĩnjĩri mũnene Ngai, tugiguthaitha ututhikĩrĩrie muthamaki uri tha, tutegere matu maku Ngai witu, ona maitho maku Jehova tucũthĩrĩrie Ngai, ithuĩ ndungata ciaku Mwathani. Nitwahera mehia Ngai witu wa matu-inĩ maria mangĩgiria rucini ruru rwega utuigue Jehova, tuĩka wa gũtũrekera mũthĩnjĩri mũnene Ngai. Nitwagũtĩa tondu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nituonete wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, roho waku mũtheru Jehova Ngai nituonete agĩtũtongoria nginya hau tũkinyĩte Mwathani. Nitwoiga nĩ wega Ngai kuona nituonire ona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ngumo na ũgocira ũgũcokerera. O mũthingu nitwagũtĩa tondu wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Jehova. Nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ, ithuĩ ũcagũrĩte tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tuoka tũkwĩnyihia harĩ we Baba witũ wa matu-inĩ, tũkĩrehe mabataro maitũ na kũrĩ we Jehova. Warĩria ngoro citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, amwe nĩ arwaru Ngai witũ. Mwathani twahoya ũhonio waku Ngai, nĩ tũrahoya tu guoko gwaku kwahonia Jehova igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ Jehova, igũrũ rĩa meciria maitũ Jehova, tuiguĩre tha Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ nĩ harĩa tũkinyithĩtie Mwathani. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Jehova Ngai, tũgĩgwĩta Ngai witũ wa matu-inĩ, ũreke ũmenyeke tu nowe wiki Ngai, wewe igũrũ matu-inĩ wagĩrĩire kwambarario na gũtĩo, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũkĩririkana Ngai witũ wa matu-inĩ kanitha wĩ wothe wa thĩ yothe Mwathani, kũrĩa ũragocwo na ma Ngai witũ onekana Ngai, tũma roho waku mũtheru Jehova twagũthaitha thamake Mwathani. Tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa Bishop mũthamaki ũrĩ tha, ona Bishop witũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ wa matu-inĩ, tũgĩgũtĩĩa ona nĩ ũndũ wa Chidikoni witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai tũramũneana moko-inĩ maku Ngai, ũtungata ũrĩa ũmũhete thĩinĩ wa mbarĩ ciĩno Mwathani, watona Chidikoni arĩa Limuru Mwathani, mũtongoragie Ngai witũ wa matu-inĩ, mũthiĩ mbere thutha ona mwena Jehova rĩrĩa gũtungata Mwathani, ona bamĩrĩ yake Jehova ũramũiguĩra tha, ũramwĩka wega Mwathani. Nĩ thengio na nĩ ũndũ wa ndungata iria irateithania hamwe nake Mwathani, watona athuri a kanitha Jehova na Kristiano othe Mwathani, woitũneana harĩ we Ngai witũ, turĩrie kĩrathimo kĩa wega waku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ hau ũtũkinyĩtie Mwathani. Turaneana na bũrũri witũ mbere ya moko maku Ngai, tũkĩrikana na president witũ Mwathani, we nĩwe wamũitĩrĩirie maguta Mwathani. Nĩ twahera Ngai witũ wa matu-inĩ kũrĩa tũmuorotete Jehova, tondũ we nĩwe wamũthurire. Tũrekere Jehova, nĩ tuonete ũgĩtũrathima Ngai ona kĩrathimo kĩa mbura Mwathani. Nĩ tũragũtĩĩa mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ ũrĩa ũreka ona mabarabara-inĩ maitũ Jehova Ngai, tũkahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ũrokorwo kuo Ngai witũ, ona mahinda-inĩ ma ciana irĩ mĩciĩ Mwathani. Nĩ tũragũtĩĩa Ngai witũ, nĩ ũrathiĩ ũkĩmagitagĩra Mwathani, kũrĩ ona ingĩ Mwathani Jehova Ngai maratuĩkire andũ a kũgimara Mwathani. Jehova Ngai twanaigua Mwathani ciana iria Ngai witũ wa matu-inĩ ikuĩte Ngai witũ, tũrahoya Ngai witũ arĩa mathiĩte na makaima marĩ na thayũ Jehova, ona arĩa megũthiĩ Jehova twahoya magitĩre Mwathani. Menyerera ciana citũ Jehova Ngai mahinda-inĩ maya marĩ rũtha Mwathani, twamahitha tu harĩ we Jehova Ngai, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Mwathani. Twahoya mĩciĩ itũ thayũ Jehova ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ. Nĩ tũraregana na mĩbango ya ũrĩa mũũru Mwathani, ũrĩa ũtonyaga kahurunja mĩciĩ Mwathani. Jehova Ngai thayũ ũkaga mĩciĩ-inĩ Mwathani. Nĩ tũramenya
turamenya thayo wagĩa mĩciĩ-inĩ Ngai watona kanitha nĩ ũkũgĩa na thayo. Nĩ tũrakũhoya tũhe thayo Jehova ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte Mwathani, no twagũcũthĩrĩria na twagũkaĩra Ngai maũndũ mothe tũkona magĩthiĩ marĩ mega Jehova. Nĩ twahoya tũtongorio nĩ we Ngai witũ, twarĩrĩrie Jehova Ngai kũrĩa tũngĩhubũkania nĩ ũrĩa mũũru mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũragũtĩĩa Jehova Ngai, nĩ hauo tũkinyithĩtie Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku Ngai witũ ũgĩtũrathima na thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Nĩ tũrona tu Ngai witũ nĩ ũrehete revival Mwathani, na no twetereire makĩria Jehova tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka Mwathani. Nĩ tũragũtĩĩa Jehova tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũgĩthiĩ na mbere na service Mwathani, twahoya tu wega waku Ngai witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, ũhingũre ngoro citũ Mwathani, ona meciria maitũ Jehova tũgũthikĩrĩria na tũgũtegere matũ Jehova. Nĩ tũramenya gũtirĩ ũngĩ tiga we Jehova, we nowe tũngĩkaĩra, we nowe tũngĩkaĩra ũtũigue rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ Mwathani. Twagũkaĩra rũciinĩ rũrũ rwega Ngai kũrĩa tũthinĩkanĩtio nĩ ũrĩa mũũru Ngai, tũhatũre Jehova Ngai. Metũkĩra tũngĩkorwo tũhatĩrĩirio nayo Mwathani ya mĩrimũ Jehova Ngai, ya kwaga thayo Jehova, ona ya kwaga mbeca Mwathani, tũhatũre tondũ nĩwe mwene indo ciothe Ngai. Nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũtawe, wĩ mũhokeku na wĩ mũtugi Ngai, na nĩ ithuĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuthiĩte wega. Let us appreciate our praise and worship. Nigetha tureheane gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Tũkũrũgama na igũrũ twĩne rwĩmbo rwa namba 185 goca Jehova Ngai wa igũrũ. Mwathani mwega ciĩtĩkĩrĩte gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga mũthamaki mwega atĩ tũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ ya mũthamaki mwega, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũhingũrĩre andũ aku ndirica ciaku cia na igũrũ makũgerie nĩgetha mone ũhokeku waku Mwathani. Rĩu Jehova ũrogegia ndungata ici ciaku Mwathani rũrĩa maũndũ manene marĩa ũkũmekĩra thutha ũyũ Jehova Ngai, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mera ciarĩirwo nĩ itũ na mũthamaki ĩtĩkĩre gũcokia kĩmera na kĩiguithio na mũigua. Gĩkorwo nĩ kũrĩ indo ciao matunyirwo nĩ arĩa matunyanaga mũthamaki mwega, Ngai wa matu-inĩ twaciclaim thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na thutha ũyũ Jehova Ngai twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, matigũcemania na mĩrimũ mũthamaki mwega, ithe witũ wa matu-inĩ matigũcemania na andũ a kũmanyarĩra, ona matigũgomana na macira marĩa marĩaga indo citũ Baba mwega, no aya twamahithaitha gwĩrĩ rĩaku Jehova Ngai,
na nigetha kirathimo gĩaku kĩrĩa kĩringaine na ũhoro wa kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 na kũrehe ngatho nyũmba-inĩ yaku gĩkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twarĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao na njiarwa cio na arĩa othe metanĩtio nao nigetha matũre monete hinya na wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Wee Ngai mũtugi na mũigua tha, moko-inĩ maku maiyũirwo nĩ tha, nĩmo twamarathimithia nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao Jehova Ngai, marotheremana na marogacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũru Mwathani ũkamaririkana, ũkamahitha ithagu-inĩ rĩaku, ndũkanareke morĩre Baba mwega. Woi Jehova Ngai, matũngagie mũnyaka wa Jerusalemu ũgwakia, na rĩo riumagario na ihũndũkĩro rĩao Jehova mũtugi na mũigua tha rĩ thĩ moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Ũromaheaga gwĩtĩkĩrĩka ikĩro-inĩ ciothe mũthamaki mwega, na arĩa mangĩkaneciria kũmanokĩrĩra Baba mwega rĩ Jehova ndundu icio ciothe ikaharagana. Ithaita rĩothe rĩngĩkanerekerio kũrĩa mũthamaki mwega rĩ rĩtikanahotane wĩra-inĩ warĩo, nĩ magĩtũre marĩ arathime rĩu hingo ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wĩnyie mũno thĩinĩ kũthĩ ĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe. Ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Nĩtũthiĩte o wega, nĩtwarĩkia kũhinga kĩbindi kĩa mbere, twatigia kĩrĩa kĩnini mũno nĩgetha tũthiĩte tũkuhĩrĩirie gũtiriha service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Archdeacon witũ ũrĩa tũtarĩ hamwe nake erũtha, ona gũtuĩka mũndũ ũngĩmũbatara angĩnyona nĩ amuonete. Ũndũ ũcio mũigua nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa service ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ mũndũ ũterĩga gũthoma na ithuĩ kana ũtarĩ wathoma na ithuĩ. Kindly nĩ twendete kuona ageni na nĩ tũiguaga wega tũcereirwo, tũkaigua atĩ no tũragĩa na rita rĩa kũrio. Nĩ harĩ ũmwe harĩ ũmwe harĩa thutha, tikĩra tu mwarĩ wa ithe witũ rũgame ũtũgeithie o hau ũrĩ. Karibu sana Shiro, tũgĩthoma hamwe na ithuĩ ithuothe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũigua atĩ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ĩno ya ũmũthĩ. Tũkwenda kũnyita mũhunjia witũ ũgeni Mama Lucas, karibu sana ũgĩtũtungata na kiugo kĩa Ngai ũrĩa Mwathani agũteithĩtie. Ngoro ici ciothe ciũkĩte cinyoteire na ciĩrirĩirie, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũretĩkia Ngai nĩ akũharĩrĩirie, ũguo ũiguo nĩ tũkwamũkĩrĩte, nĩ tũkũiyũkĩtie na nĩ ũrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro citũ makĩria. Ithuĩ tũtungataga hamwe thĩinĩ wa mwena ũyũ wa pastoral team, ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na nĩ wa goro. Ndĩrona Peter agĩka ũguo atĩ nĩ arekĩra ũhoro ũcio mũkonde, nĩ wa manati wa kwĩyugithia. Haleluya. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 52 nĩ ngũigua mũgambo. Ngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani,
ici ciaku ũciĩre ũrĩa ũkwenda. Hingũra matu maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ nĩgetha tũkũigue ona tũkũmenye wega. Twakũhoya tondũ we nĩwe Ngai na nĩwe ũtũthomithagia. Twahoya ũguo rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mũrĩega rĩngĩ. Ndona kwĩna mũgeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gladys Njeri. Evangelist ajitaga nyina wa Lucas. Lucas nĩ mũmũĩ inyuothe. Ni kijana wenu mnapenda sana ambaye amekuwa mkubwa siku hizi, lakini ameenda mahali pengine. Oguo tutire umuthi ndananyumagaria ne nyumagaragia hindi ndiroka haha pulpitini. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe muoyo this morning na kũhe hinya wa mwĩrĩ. Ndĩrarĩ mũrwaru he hĩndĩ taraigua wega, na I thank God tondũ rĩu nĩ anicoire my health. Njokerie ngatho wa Deacon nĩ gũkorwo atũhete mũbango ũyũ wa kũrũgamaga haha tukaria ciugo cia Ngai na andũ aitũ, na tukahunjia. Njokerie Evangelist thengio nĩ kũhũrĩra thimũ ĩyo na kũndirikania. Otherwise andũ mararora mbura mũndũ akauga no nguma. Njĩraga andũ kũheo nĩ mũndũ wa wabici yake practice kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ. Ũngĩũka gwĩka ka practice tũgũcanjaga 2,000. Haha njĩkaga ka practice ka bure tondũ no korwo rĩu ndaritaya. Haha nĩho ngwambĩrĩria. No njoe ndarama hihi nyambĩrĩrie ĩkĩana haha nja. Mũtigoka na mũremothi wathani agocwo. Ũmũthĩ kenda tuikare mũndũ na andũ ta maraigua heho. Kwenda kwaria ũhoro wa rĩmwe tũgũcanganya Gĩthũngũ, Gĩthweri, Gĩkũyũ, kila kitu. Mũrĩ sawa? Okay. Rĩmwe Gĩthũngũ nĩ twagaga ciugo cia Gĩkũyũ rĩmwe nĩ iregaga kuma. Koguo aigua ngĩthiĩ ũguo tukakĩũria what is going on. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũrũgama wĩhandĩte na kwaga gũconoka nĩ ũndũ wa wĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani even in time of crisis. Nĩ twathomerwo ithomo rĩega mũno. Ithomo twathomerwo ibuku-inĩ rĩa 2 Timothy 8 to the end. No gwenda muno kurora hau 8 projections. No, ke projector ya do please. 2 Timothy chapter 1. Oyo ni mani marua ma Paulo andĩkĩire to Timothy akĩmwĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ kwĩhanda wega na ndakagĩe kũmaka kana kwĩtigĩra agĩthiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro wa Jesũ Kristo. Thimu ya mweri ũyũ in Romans chapter 1 verse 8 na mũno verse 16 harĩa hauga wĩhande wega na ndũgaconoke. Do not be ashamed of the cause of your cause. Andũ maiguaga thoni nĩkĩ? Why are you ashamed? Nĩ tondũ ndũrĩ na ũcamba wa ũndũ ũcio ũreka. Nĩ tondũ ndũremenya kana ona ndũrataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa me mbere yaku. Ndũramenya maũndũ marĩa wĩnyitĩire nĩ maũndũ ma bata na rĩngĩ ũkagĩa na kũgĩa na nganja kana ona kĩrĩa we ũrũgamĩrĩire, what you stand for. Hatirĩ thoni gũkorwo wĩ Mũkristo. Na twagĩrĩire tũrĩ Kristiano tũkarũgamaga na ũma na ona twakorwo twĩ na mũgarũ na andũ arĩa angĩ
na neo ma ĩrĩa ĩtũraga muoyo. Do not be afraid and do not be ashamed. Ona mũndũ ndakanakwĩre tondũ ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie na ũngĩhoya Ngai ũndũ na akũhingĩrie na one nĩ ũhoro wa na ũgĩetha na ũtaũku atĩ ũũ nĩguo Ngai arenda, ndwagĩrĩire nĩ kũgĩa na guoya ona kana gũtuĩka ũkũigua wĩ ashamed. Ũrĩa wothe twĩkaga rĩngĩ nĩ ũtũtũmaga tũgĩe na guoya, rĩngĩ nĩ gũka haha kũhunjia ũkaigua wĩna guoya, rĩu niĩ nguga atĩa, ngwĩra andũ atĩa. Rekei ndĩmwĩre haha mũndũ okaga abangĩte lesson ĩkagarũrũkĩra, because the Spirit of God takes control of you. So rĩngĩ maũndũ marĩa twĩnamo, marĩa tũkuĩte, marĩa tũreka, kana niĩ mũndũ ũrĩa wĩra ũrĩa ndutaga, sometimes nĩguo tũmaga rĩngĩ ngĩe na thoni. Hihi ũndũ ũcio wĩkaga nĩ ũndũ wa gũtũma ũgĩe na thoni, nĩ ũndũ wa gũtũma ũcambie rĩtwa rĩa Mwathani. Paul akĩandĩkĩra Timothy, akĩandĩka the book of Romans. Theme ya ibuku rĩu rĩothe nĩ rĩa ũrĩa mũbango wa Ngai ũrĩa ũhana, so that for the salvation ya mũndũ. Na Ngai ena mũbango na mũtaratara ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, what you need to do, how you need to stand. Na guo Paul nĩ recognized atĩ both the Jews na the Gentiles marĩ andũ amwe, and that Christ okire nĩgetha othe makagĩa na muoyo. Paulo arĩ who was Paul who wrote the book of Romans, Acts, akĩandĩkĩra Timothy marũa maya. He was an apostle na nĩugaga he was called. Paulo nĩ kũigua aiguire mũgambo. He was literally called. Ũka haha. Ũnyamaragia nĩkĩ? And that one you will find it in the book of Acts. Tondũ Paulo nĩ arĩ mũndũ ũmwe warĩ, I would say mũndũ warĩ mũru. Na arĩ na mwĩtĩo na kũigua tondũ arĩ Mũyahudi. Ta rĩu ithuĩ gũkũ Central Kenya, kũrĩ mũndũ ũngĩtumia gũkũ, si huku ni kwetu, no one can tunya us, si ndio? No twathiĩ na gũkũ kũndũ kũngĩ, mũndũ nĩ agĩaga maĩ kidogo, mwingine nĩ agĩaga maĩ kidogo. Rĩu Paulo nake augaga, I am first a Jew, niĩ ndĩ Mũyahudi, number 2 ndĩ Mũfarisai, number 3 ndĩ wakiri. Tasema nini? Koguo arĩ na maũndũ macio. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa abingaga ũhoro wa evangelism ya kiugo kĩa Ngai, because this happens after the ascension of Jesus Christ. And nĩ arĩ ũmwe arĩa anyamaragia the disciples of Jesus Christ, tondũ nĩo matigirwo rĩu mathiĩ na mbere kũhunjia injiri ya Yesu. So Paul arĩ mũndũ ũrĩa wanyamaragia andũ aya, na ona conversion yake ĩkĩkire on his way to Damascus, agĩthiĩ gwetha acio angĩ na agetia marũa kwĩ mũnene, akoiga ũnengere marũa nĩgetha acio ndakora marathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ ndĩmarehe marutage igoti na matuĩke ngombo, na arĩa mekũrega ũhoro ũcio rĩ we can even put them in prison. No Paulo acamanirie na mũraika wa Ngai and akĩigua agĩtwo, agĩtuĩka gĩtumumu on the spot, na akĩrigwo na akĩaga kuona thikũ ithatũ na ndarĩire thikũ ithatũ. Remember, Jesu Kristo aikarire 3 days in the grave. Paul arĩ gĩtumumu 3 days nĩgetha Ngai ahote kũmũgarũra na agĩe na the internal modification ya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Atuĩkire, I would say, akĩgĩa na wonje wa maitho, ndangĩathire, ndangĩarĩire. Rĩu nĩona njamba ĩno yarĩ very tough, yarugaga nini na rũhiũ, yathiĩ kũraga acio marahunjia ũhoro ũcio wa Jesu Kristo. But now rĩu nĩagarũrũka na akĩanjĩrĩria kũhoya, oi Ngai, njokeria maitho makwa. All of a sudden nĩ watuĩka gĩtumumu na nĩ ũkuonaga.
riu no unyitirwo guoko umio nja uheo mutirima ndungimenya riu no utherire senses ciaku imwe ni ciora, very critical senses ni ciora. So Paul had to be agitumirwo akirwo athie kwa Ananias so that riu hau niho athire akihoerwo na he converted na agituika mundu ungi wa spread the gospel. So Paul akiandika marua mayari ni atia wari in his mind ona akiariria Timothy. To me, ngona Paulo ekaga kaundu getagwo damage control. Damage control ni waheo undu ni weri urugamirire ni weri urendo uthie na mbere na undu uyu no we niwe wari mwambiriria wa kufinga uhoro uyu. So Paul is doing damage control na ni uhoro muritu muno tondu andu aria in the book of Acts Acts chapter 9. Where is this? Hari adum once hari hadu Paul adu aria athia kuhunjiria mamwe hindi ya conversion yake moragia atiriri ucio hiti uria uroragaga andu riu ucio guku itura ria Limuru ri ucio Paulo hiti uroragaga Kristiano he ni twihithei uyu niwe moruga aterenda gutuhunjiria. He cannot preach to us. This is a person who is mundu ufangite guka guturaga to kwa aroka guturaga no korwo ni uhoro wa mari aroka hihi gutwira ri ke tutangimunyito na ithu tumurage ona ori andu ni mambiria kugia na nganja nake na riu ni arenda kugia na crowd na riu inyu muikarite haha thi muthikiriirie riu nie tuaine nie Paulo na ni hindi wengi ni nie ndiramwiraga ata wachaneni na hiyo ni ndiramufundithagia uhoro wa maundu ma mugaru no horo wa uhonokio wa Jesus Kristo. You find it becomes very difficult kuira andu ona kuikara thi maguthikiririe. Kogwo Paulo ari na ihinda iritu muno tondu he could not convince anybody that he's converted. Ningere ithu tutiguite mugambo ucio raiguire waiguirwo no andu aria mwari nao mwathiaga kwetha other converts now ithu iroka kwira uhoro wa mwathani we don't know na tutira understand tondu ithu tutiguite no ithu tui Jesu ari brother ya James son ya Mary na Joseph ni ari na disciples 12 ni atuthagia and you are telling us ati niwe Messiah apana. And you know sometimes up to now some Jews are still waiting for the Messiah. Ngurigithania uria Paulo na karugano twaheagwo turi anini uria mutumia mukari ekaga tene inde ya ng'aragu ni ndiari kuo amwe hihi no gukorwo amwe ni maiguite maitwa me haha mbere ati mutumia anieraga ciana ciake thii kwa nyina ang'ania muikare ku tondu no ko ni ari na mutarajio nyina ang'ania ni ari rugaga theri kana ni ari therukia tugwaci ciana ciake irie. So akera ciana ciake ona cio ithie hau nigetha ona cio iheanirie irio na cia mutumia ucio ungi no tondu mutumia ndarenda kwira muratawe ati ndakuhe ciana ciake kiria ri kana ona ciana cio na akeciria uria agutengura nyungu aihurire ciana ciake ri atengura nyungu akaiga atiriri agire ucuru no akaiga atiriri githeri giki ri kai mutungi uma na kiura kiguire nyungu thiini riu icirio itingirika tondu ciena kiura hindi yo ni cienja cia marigu aikitie thiini riu ciana ici ingi ikona atiriri riu no ikenyuira gacuru hihi gaka na ni gatweku ciumagara ithie kwao tondu guku gutikire irio tondu ona kuria ikwiritwo ciukeire ri gutire irio meaning ni ciaga irio tondu ciero irio ciena kiura
ciana icio ciathiĩ rĩ, ciake ikamũria akauga atĩrĩ nĩ mathiĩ hingai mũrango, hagĩtira mũrango, ndenda kũmũihũrĩra tũgwaci tũtũ. Mami, ĩna ndugire irio ici ciĩna kĩũra, how do we eat kĩũra? Rĩu nĩ ũrona mũtumia ũcio akĩgeria gũ-convince ciana ciake itiuma na kĩũra. Wĩra wa mbere nĩ acihenia, itiuma na kĩũra, irio nĩ njega. Koguo this is what you call damage control. Rĩu arutaga kĩenja kĩa the roots, nĩcio ciĩtagwo cienja cia marigũ ithe wa mũthũmbĩ, akaruta rĩu kamũrita kau ka marigũ, akamera nguona haiya na nguonete tarĩ kĩũra, kumbe gĩtiuma kĩũra, kiuma kĩenja kĩa marigũ. Hau rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo damage control. Ũrageria kũmaiguithia atĩ irio icio nĩ njega, koguo nĩ mekũrĩa. It's the same thing with Paul, atĩ ageragia kuga we nĩwe ũratangatha ũhoro ũyũ wa Jesu Kristo, koguo ndarĩ na crowd. So no nginya angĩagĩire na andũ ta Timothy, na rĩu mũndũ ta Timothy no nginya angĩamwĩkĩrire hinya, tondũ Timothy onake nĩ aiguaga rĩu rĩ, tondũ arĩ mũrũmĩrĩri wake, no nginya angĩamwĩkĩrire hinya, amwĩre ndũkagĩe na guoya, ona ndũgakorwo na guoya ona hanini, kana ũconoke nĩ ũndũ wa niĩ, ona nĩ ũndũ wa mĩtangĩko na mĩnyamaro ĩrĩa ndĩragerera gũkũ prison. Hĩndĩ ĩyo akĩandĩka he was in prison, no nĩ aroiga I'm not ashamed, ndiraigua I'm not ashamed to be the one talking about the good news of the cross. Amwĩraga ũguo nĩ tondũ wake, tondũ aingĩ nĩ mehithaga, aingĩ nĩ maiguaga guoya, na kinya Timothy onake rĩ nĩ arigagwo, rĩu nĩ arĩ apostle, nĩ arigagwo what is going to happen. Paulo ũrĩa na ithuĩ tũrabuataga rĩ, no ũcio nĩ ahingĩrwo. So what next? No akamwĩra, I was called, niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo, na ngĩtũmwo ngahunjie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. So you have to continue even if I'm in custody. So Timothy agakira rĩu nĩ kwĩbanga na akĩambĩrĩrie kũhunjia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Turnaround ya Paulo gũtuĩka like nĩ atiga kũraga Akristiano, atuĩka mũndũ wa kũhunjia, nĩ ũndũ mũnene mũno, from a killer to an apostle. Ona mũndũ tũĩ haha ũguo hihi tũĩ mĩthiĩre yake ya na hau kabere, no tũgĩe na nganja. Are you really trying to tell us the truth? Ke rĩu na ithuĩ as a Christian, ke tũtige gũtuĩka derailed na our past. Maũndũ marĩa twarĩ namo hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ matige gũtuoha. Let us continue. Atĩ wona warũgama ta rĩu economy njũru ũguo, okorwo nĩ handũ waigua nĩ haratinio deal, ũkauga ici nĩ tũkũrĩa. Kama wewe umesimama na neno, unasema hapana, nĩ kũiya mũraiya no niĩ ndigũtuĩka a part of it. Koguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka as Christians is to stand aside na tũtuĩke andũ a kuonwo. Mũthuri ũmwe aheire story, akĩnjĩra ũrĩa aingĩrire matatũ ya Thika Road. Akĩnjĩra aingĩra akĩiguĩra gapo boom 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 boom. Akĩra ikanga atĩrĩrĩ, tafadhali ndũkĩnyihanyihie the volume. Ikanga rĩgĩkĩra ndereba, just put the volume down, na agĩcokia volume thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩa aumagĩra rĩ, akĩmwĩra rĩu ikanga rĩkĩrũgamia ngari, na ndamwĩrĩte arũgamie no ikanga nĩ rĩmũĩ, rĩkĩrũgamia ngari agĩcuka, rĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, sorry mũno pastor, nĩ tondũ nĩ twĩkĩrire kĩrĩa, tondũ aingĩrire magĩkĩra volume high. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩkamwĩra athiĩ ahihorie rĩ, already nĩ aiguĩte nĩ achanganyikiwa kidogo. Akĩmũria atĩ wanjĩta pastor, njĩra ngĩkũĩ, wamenyeire wewe pastor nĩ ngũĩ, thiĩ no tũhoyagĩre. So mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩkuaga atekũigua ashamed nĩ ũndũ wa gospel. Koguo ona acio me bara nĩ maramenya he's not ashamed of being a Christian.
tuikage andu ate hindi iria when we become andu a mugaru na andu aria angi okorwo ni mucene uraheanwo haha tiga go entertain mucene, just walk away, thie tigana guo ira andu this is the right track. Ni ciang'ania ni cia mware wa ithe tu iraiguirwo atia ndiracionire ndiraiguire we naye ukongerera. I think ni uracabithia ritwa ria Mwathani. Stand up for the truth. Don't allow corruption or take part in it or overtake you, no matter the situation. Rimwe maundu ni maritu. This time things are very tough, but let your testimony be real and stand for you. He group yetagwo East African Revival, gwiciria amwe hihi ni mamiwi ni East African Revival. Ni andu acio na thie kana ni tuturagia kuri mwe guku aya tamaka tajira kuri mundu wa East African Revival hakuna ni kama tutaanza tena tunapotea. These people mare very strong na ni andu aria twametaga gukuanira murigo no igora twametaga gukuanira murigo, but andu acio na nere aithe witu na our brothers and sisters in the Lord na igiao ni mahere ni mathiete. There are few who are remaining. Maigua gwataniro iri Limuru kaba mathie maguru, they will go there. But these people kindu kimwe kiangenagia thiini wao ni mahumbanaga nguo. They were not kuruta aria angi nguo. The current Christian nie ingenda tuhane andu acia East African Revival ni tondu mangeiguire kwa mware wa ithe witu ni kuraheire nio matahaga mai makahorie mwaki, and they would clothe each other. Matiomboranaga riu thiko ici jiguaga muchungaji fulani ni kuo ndurika ni abo ndurika. Surely what are we doing? Wagianika mwa utungatiri wegu na naki ona wanika mu Christian ore ongi for what? These people, they used to kuhumbana nguo. The only thing that tungiteithika naguo ni kugia na wendo thiini wa Jesus Christ. Na Paul ni eraga in the book of Romans 8 augaga ati gutire kindu kingitutenganisha na wendo wa Ngai. Koguo Ngai ni atwendete twambe tumenye uguo. Koguo gutire kindu kingitutenganisha na undu ucio wi thiini witu na tugie na mwihoko wa salvation in Jesus Christ. Thank you our evangelist tondu ni wathoma my mind. Waina the hymn I wanted us to finish the gospel with. Ati ndingihota guconoka ati ndi wa Jesu. Wona warugama andu makauga na nima ucio nima ni wa Jesu. Ucio ona andu makihituka ni maramenya ucio na twageria kumugarura ndangigaruka. What he stands or she stands for stands. Maundu maria mekikaga thiini witu ri twetenganisha na twaga na twarugama na umari, and we prove that gutiri kindu kingitu separate na wega wa Mwathani ri. We will get abundant provision. Ni kugia na maundu matatu through the Spirit. And here ni ho tuthomeirwo if ithomo ria mbere 2 Kings 4. This was a window. Mutumia utari na kiria no ndaconokire kwira mundu wa Ngai nie guku gutire kindu na kwanza akiuma agithia akimwira ni uramenya muthuri wakwa ni arendete Ngai muno no riu ri ndina thire na riu thire uyu ri ndie nguri hatia. Andu aingi matiendaga kumenywo mena mathire ni makiraga ki tondu they are ashamed. This lady was not ashamed of her situation. So agithie akira Elisha nie ndire kindu akimuria gutire kindu ni ona ni ku auction ndira auction aikimwira uria mwirire athie the ndigithu na ambiririe gwikira maguta. This is divine provision. Hindi iria warugama na Ngai uri ona maundu magitherera tu we no maundu marekika
kaboyo gakiuga kaniare ukaona ni mundu ungi ni agekira ngari ikathie gathuka mundu agoka gakwira muru wa ithe witu niki aca ni anga ni betiri thuku ni 8,000 ke uciaga kunengera. This is divine provision tondu nae ni ugaga ni manie ndi wa Jesu nake ni wakwa kuna. Then there will be divine visitation. Uriceragirwo ni Ngai na a very funny way. Look at Paul and Silas. They are mohetwo. Mainire utuku mugima. They were not ashamed ati gukorwo mari ohe. Die kana ungitwarwo njera, you will stay for 2 months before you come here. Kanitha-ini gutwire no amenya ni ndirari mukundike rangata. Kwanja tukamba gukurora i kwanza tukamba tugakuthoma. Ni tutige gutwikaga a guthoma ari angi. Reke tutwikage a kumahumbagira. We wona murata, wona mure wa ithe witu, wona mu Kristiano mwenzako. Kama ako kwa shida, be the umbrella. Tuweka ifuri hende ya mbura tuaga ifuri na iguru. Tuweka ifuri. Tuweka kiruru kia mundu ucio. We tiga gutwika ate we niwe wa guthi kumwanika na kumuruta nja na kumwanura. You should be the umbrella to this person. Be ashamed ni undu wake. Tiga guconoka ni undu wake. Ati tondu aragieka ni tondu we ni mu Kristiano. Be the person. There is divine protection. Paulo na Silari ona nio meraga muthigari atiriri tiga utinda ukimaka sisi tumeomba muraika niwe wokire weka ati no riu uri areciria uria ekumakundika but mirango emomokire yothe and mene ahinguka riu ona riu ni muthigari urarigwa gwika atia. Look at Samson. Henderia agire kwaga guoya na thoni cia kuga ni mani ndi mu Nazarite na njira yakwa ni yamera ringi oigire Ngai to just 1 minute, just one chance. These Philistines, akameta ritwa riu, these uncircumcised Philistines, I deal with them. Erire uria wa munyitete tondu akikugetwo ni mundu like ni ta ari zoo. Riu amwirire reke nyite ituge igire tu cie nyumba ino ndinyitirire. No uyu tondu ndaramenya ati riu ni yaura aiga I am no longer ashamed that I am a Nazarite na njira yakwa ni yamera na hinya wakwa uri kuria njuiri-ini akinyita 2 pillars akimomora. Samson oragire andu more 3,000 hindi iyo aingi kuri aria oragite mbere iyo. So God just mysteriously visits you. God mysteriously visits you. Maundu ni marikikaga. So Paul is training the young Christians to know more about the Lord and not fear, for the results are rewarding. The results of not being ashamed of the word of the God, or the word of the cross, are immensely many. Kwerago, those ones are the perishing. Those ones who are perishing are the ones who are ashamed of the cross. Ate aria me acio maguaga thoni ni undu wa horo wa mutharaba. Those are the people who are perishing. Ithu tutiri andu akura. Ithu turi andu a gutura. Tondu tutigukorwo twina thoni. Akumbura turia. Who are we? What are we standing for? Ithu tureita twina ucamba ucio wa kuga tukiuma haha we Anglicans. Na mundu ndagutwira. No agutwira ni tondu wake. Tondu ciiko citu twauma haha nja. Ukioya matatu haria uraria ruga tofauti na iria ukunjaragiria twi haria. So let us be the people aria matariconokaga. Ati ona gwathie ati mundu akauga andu acio ri ni tigana andu Anglican. Handu ndathire ngirikia, let me give you a story.
twathiĩte gĩtagwo kĩririkano kĩa mũtharaba, na nĩ kũrĩ maũndũ mathiaga matarĩ mega mũciĩ ũcio, na mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩwe wakuĩte, and he had happened to have been my patient for some time, and we had worked with him for over 5 years until he passed on. So mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akuire, ngucanio nĩ ciũkaga mĩciĩ, na nĩ gwakinyire handũ ona niĩ ngĩingĩra in the mix, tondũ mũtumia mwene kuo is a great friend of mine, na gũkaiguĩkana atĩ ũrĩa eragwo nĩ wang'ang'a-rĩ nĩguo ekaga. Njiguaga atĩ anga mũthuri akua nĩ kũrĩ mbũri ĩthĩnjagwo anga ya gũruta thahu mũciĩ. I didn't understand things. Niĩ ngĩmwĩra niĩ as a Christian niĩ maũndũ ta macio ndiũĩ, na rĩu-rĩ niĩ ndikũgwatanĩra nawe maũndũ-inĩ mamwe. So gũkĩgĩa na maũndũ tradition maramũgucia mataramũgucia. Rĩu niĩ haha naniĩ-rĩ gũgatuĩka nĩ niĩ ndĩmwĩraga atĩ ndageke, tondũ nake hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio arĩ very ill, arega iria egwatagia ugaga atĩrĩrĩ, hũrĩrai Wang'ang'a thimũ mũmũrie kana ndĩe. You get? So it had become like I had a very strong say in the family, which was not. Na mũtumia ũcio nĩendire ndĩmũrute, I exonerate her. Atĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩraga, tondũ ũrĩa aiguaga eragwo kinya batha ũhoro ũcio nĩ wamũkinyĩire. She's a Catholic. So mũthenya ũcio niĩ akĩnjĩra na nĩ ũgoka, ngĩmwĩra nĩ ngoka, no niĩ ndiũĩ kũndũ ngwaria na ndiũĩ kũndũ no harĩ ngiuga ndakuja. Ndathire ngĩkĩheo gĩtĩ o harĩa mbere, mũbĩa aikarĩte haha, nilikaa hapa right next to the priest, na rĩrĩa ndarũgamire kwaria, ndambire ngĩmera niĩ njĩtagwo Ng'ania, njĩtagwo Gladys, na nĩ nyenda Jesũ ũndũ wa kũhonokia, ngĩkĩmahe ũira wakwa. Catholics mageithanagia na different unene wa Kristo ũroka na njĩra ya Maria. So I didn't use that statement. So ngiona mũbĩa ndora ngĩmenya na huku nimekanyaga papaya. So I was not ashamed to say I'm a Christian, and I'm not ashamed to say I'm born again, ndĩ mũhonoku na ndĩ mũanglikana. Niĩ thomaga kanitha wa Anglikana, na ngĩgweta kanitha ũrĩa ndathomaga nĩ ũyũ. Koguo mũndũ ũkwenda kũnjetha-rĩ, atanitafuta wapi? Hapa. So ngĩkĩmera, ngĩkĩmahe rũgano rwakwa na the late, tũgĩkĩaria. One of the ladies ũthomaga cathedral akiuga, akĩrũgama, agĩkonka na ũhoro ũcio, akĩrũgama. She's also a Christian and an Anglican. Agĩkĩra, wĩtagwo gwĩkĩra mũkonde, agĩkĩra ũira ũcio mũkonde. Na tondũ nake ũcio rĩu kwanza nĩ wa guoko kwao mũno, rĩu kwanza arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, rĩu ũyũ nĩwe ũngĩahanire ta mangĩmũnyita nĩgetha mamũtũme. She came to my side and our testimony stood. Amũbĩa arũgama, he blessed us. Ikira ngiuga amũbĩa nĩona kaũndũ atĩ tũtinaconoka nĩ ũndũ wa the word of God. Tondũ twamwĩrire, niĩ ndamwĩrire, niĩ ũyũ twambanĩirie nakĩo na ngĩmwĩkĩo tũkĩmwĩka, and now to celebrate this 1 year as he has left. Nake ũrĩa akiuga similar words, na akĩndirikania ona handũ itaririkanaga, handũ twacamanirie betũrũ-inĩ, no ciakĩlead mahoya, akĩmũhoera. So what made me give you this story is that when you are not ashamed, rĩrĩa ũtagũconoka, ona nĩ ũkũgĩa na aira angĩ ehokeku hĩndĩ ĩrĩa ũra-accuse. Because one of the son was accusing. But atigirwo akiona, you make mũndũ ũcio one the truth, one ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, atĩ hatirĩ ũndũ wĩna kuo wa njoherera kana wa ungumania. You are speaking the truth. Hĩndĩ ĩrĩa
twarũgama na kiugo kĩama na twaga gũconokera ũhoro wa Ngai, nĩ arĩrũgamaga na ithuĩ na agatũhe aira ehokeku. Ndihota gũconoka, tuine just one verse and tondũ nĩ ngũtanyĩte kũrĩkia na rwĩmbo rũu. Niĩ nĩ mwĩ ndaika haha nĩ nyendete kũina no ndijoinaga kwaya. Tagũconoka rĩu atĩ wa Jesu Jesu nowe wahota kuninira na kugenia. So my friends in the Lord, tutigaconoke ni undu wa Mwathani tondu ona turi uguo tuhana. Muini wa rwimbo ru araina akoiga ati ni mutei-ini wa Jesu ambire kumenya ati mehia make ni manene. Ndathiete ho mutheru, ndathiete ho better off, athiete ho nigetha agie na kuoherwo. So for us ni tugie na kumbura na guthie mutei-ini wa Kristo nigetha tugie na kuoherwo na tutigaconoke guthie mutei-ini. Let's pray. Mwathani, thank you nundu wa ciugo ciaku twacinyita o uria wendaga. Thank you Mwathani nundu wa kuhuthira kuhuna ningi ndagutuma ndumiriri yaku, that Mwathani tutikagie na kugia na guconoka ni undu wa uhonoki waku na wendani waku uria ututuritie naguo. Mwathani, hingu matu maitu ni maigua takuhoya kiugo kiu kimere thiini wa ngoro citu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Na Jesu ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa, rĩakwa nyũmba igũrũ, atĩ nĩndĩ wake mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arokire gũkuongerera nigetha ũthiĩ na mbere gũtũtungata, nigetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 323 ũtheri wa karĩma-inĩ.
Ngai mwena inya wothe tugina muigwatha fedha na thahabu nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku cindo ici mũthamaki mwega nĩ mũhothi waku wendo ũrĩa waheanwo nĩ ndungata ciaku tũngĩhoya ũrathime o mũndũ rita rĩake mũthamaki mwega na mawĩra marĩa marutagwo nĩ ndungata ciaku mwathani marogacĩra na marotherema na marotuĩka ma umithio ici mwathani twaciamũkĩra na ngatho nyingĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na nĩtwaciamũra mũthamaki mwega nĩtwacitonyia wĩra-inĩ waku ithi na mbere kũũtungata na kũũtheremia nĩ tũhoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ũrĩa mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ nĩgetha tũheo notices. Tumukumie Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Amen. Tutirĩ na maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũka kanitha ũngĩenda kũmenya ene kanitha nĩ arĩa mokaga ona gũkiuraga. Mwathani akumio. Ngai akĩmũrathime mũno nĩ tondũ wa gũka ona kuona kamweke nĩgetha tũke tũigua ũguo twaigua atĩ tũtikae kũigua guoya kana gũconoka nĩ tondũ wa ũhonokio wa Kristo. Muthenya wa mũthĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ Leader Pius actually twoima haha no kũingĩra tũkũingĩra gũkũ hall nĩgetha tũrĩe lunch tũrĩanĩre na Pius lunch nĩ tondũ mũthĩ nĩ ara graduate no mũthĩ kwĩna celebrations ya graduation yake ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa iyo na Jesu akĩrĩ mwega koguo nĩ tũgũkenanĩra hamwe nake afternoon ya mũthenya wa mũthĩ na tũgũkorwo gũkũ thĩinĩ wa All Saints Church Hall na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ mweri 26 na nĩ tũgakorwo na Youth Sunday andũ ethĩ aitũ nĩo magakorwo makĩgarĩka mũthenya ũcio na tũgakorwo na joint service ĩro ciongĩ joint service nĩgetha tũtikanoke mathaa marĩa matarĩ mo koguo tũgoka thaa 3:30 nĩguo tũkambĩrĩria joint service na nĩ mũthenya witũ wa gũsupport andũ ethĩ nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na iheo ciao na maũndũ marĩa mekaga thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ CCS nĩ mwĩwĩra ũrĩa tũrutaga tũtongoretio nĩ Mrs. Koinange na nĩ tũgakorwo na walk mweri 2 wa December. Mwĩtĩkĩre kũgũra t-shirt haha nja mena Antaida nĩ marendia t-shirt icio. Mwĩtĩkĩre kũgũra t-shirt icio na angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ wagũrĩte t-shirt last year na ndwarĩhire wĩtĩkĩre kũmarĩha tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno makuire t-shirt na matiarĩhire. No this time round tũrendia t-shirt icio ciringi 1,000 na mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ tondũ ciana citũ iria tũsupportaga nĩ tũgakorwo na harambĩ mweri 3 through Sunday ya mweri 3 nĩguo tũkanyitanĩra na ADS na arutwo othe nĩgetha tuone kĩgĩna kĩrĩa kĩgũtũtwara mwaka ũcio ũngĩ mũgima. Nĩ mwĩwĩra ũrĩa tũrutaga wa kũrĩhĩra ciana icio cukuru na nĩ tũkenetio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa ekĩte twĩna over 40 students iria igĩrĩire thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Koguo mũthenya ũcio mũtikanatĩre mwĩtĩkĩre gũgũka nĩgetha tũnyitanĩre nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. He mũthenya twĩrĩgĩte gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tondũ wa kũhurũkia mũthuri wĩtagwo Peter Macharia wa Kahiga na nĩ tũtũmĩirwo kandi haha ya gũtũcokeria ngatho na gũsupport mũthuri ũcio gũsupport family ya mũthuri ũyũ Mr. and Mrs. Redia Kahiga na nĩ aitũ na they were very proud Mama Lucas kuga nĩ aitũ nĩ All Saints na kwao nĩ kwangenirie mũno tondũ kwĩna baba wao nĩ Catholic, mamu wao nĩ PCA na Kesan nĩ Anglican na mũtumia wake nĩ mũtungatĩri thĩinĩ wake. Koguo otoguo ratwĩra ndaiguaga thĩna kuga we nĩ Anglican na akĩrũgamia ũhoro ũcio na akĩrũgamia tungatĩri aitũ tondũ twarĩ mathiko kũu. Koguo kwarĩ na affair kwarĩ na akũrĩa moderator akũrĩa kwa PCA na ithuĩ Anglicans twakĩrĩ kuo. Koguo nĩ wega kũgĩa na stand ya kũrĩa ũtungataga. Koguo tũkĩrĩ na ũhoro ũcio na mau no maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ
na hau hari ingĩmũririkania mũno nĩ atĩ Pius nĩ atũharĩrĩirie lunch, mũtikae gwĩtĩkĩra gũtiga, mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe nake tondũ nĩ wa gĩthomo gĩkĩ mũno mũno mũno. Ngai amũrathime na amũhe wiki njega ya kĩrathimo. Thank you. Rekei to appreciate people's word and everything. Thank you. O rĩngĩ nĩ tondũ wa kuoya mweke waku na gũka nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro. Twagoca Ngai nĩ ũndũ wa we kĩũmbe gũka. Rĩu nĩ tũkwenda kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkirie service itũ. Ndĩmwendithie kiumia kĩega na gĩa kĩrathimo kĩiyũrĩte favor ya Ngai, gwĩtĩkĩrĩka ikĩro-inĩ ciothe, naguo ũhoro wa riumagĩrĩrio na ihũndũkĩro rĩanyu twarĩ hotha moko-inĩ ma Ngai ũcio mũtugani na mũrathimani, nĩgetha atwarane na inyuĩ na mũgitĩre kuma maũndũ-inĩ mothe ma ũũru, amũhe gĩkeno na wega wake wa hingo ciothe. Kei tũrũgame tũhoe. Mwathani mwene hinya wothe, nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku itheru, tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tũkũrire tũkĩambĩrĩria service ĩno ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkĩte makira mothe kana marũngo mothe mayo, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtiriha Jehova Ngai. Nĩ ngwenda kũrathimithia ndungata ici ciaku guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩgetha ũtwĩrane hamwe nao makiumagara mũthamaki mwega. Ũmahe kiumia kĩega na gĩa kĩrathimo, no makindĩrie wega waku wa hingo ciothe, na ũndũ wa kĩũmbe kũhotha ngoro ciao na gũkũmenyithia mabataro mao. Twagũthaitha mũthamaki mũtugi na mũigwatha, wĩtĩkĩre kũmahotana na kũmeka wega. Kĩmetongorerie we mũtangĩri na mũrori wa Isiraeli, ũkĩrĩrĩ gũtuĩka mũrĩithi wao, na kuo guoko gwaku kũrĩa kũhotani kũrogĩa igũrũ rĩao Jehova Ngai. Naguo ũtheri waku Mwathani mwega ũromũrĩkĩra magũrũ mao na nyarĩrĩ ciao, matikagwe marimũ-inĩ ma ũrĩa moru. Ithũngũri ingĩhandwo nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rũgendo rwao mũthamaki mwega, Jehova ũromaharaganĩria, ũromakindĩria wega waku wa hingo ciothe. Nĩkĩo gĩkeno gĩaku na thayũ waku Ngai wa matu-inĩ cirotuĩka magai mao, nĩgetha ithe witũ matũũre mendetwo nĩwe, na matũũre ithe witũ marĩ aku, nawe ũtũũre wĩ Ngai wao. Nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Rwĩmbo rwa kuuma nĩ namba 452 nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Mũgĩe kiumia kĩega.